Itũũra-inĩ rĩa Kĩanjokoma nĩ igongona rĩa mitha ya kĩririkano rĩgĩtongorio nĩ Batĩrĩ John Ndwĩga na rĩgomanĩtie andũ a nyũmba na arata a imwana igĩrĩ cia nyina ũmwe iria gũtuĩkaga ciakuĩrĩire moko-inĩ ma maobithaa ma borithi mwaka ũmwe mũhĩtũku. Ngoro cietu nĩ tuigucaga igĩturwa, nĩ tuigucaga ngoro cietu ciĩ ndito na nĩ citwĩkagĩra bĩndĩ mũndũ ũcio wa kũritũbĩrwa. Mwathani, ngoro icio nĩwe na thakame ya gatũrũme tũcokie, tũtherie, tũmĩrĩrie. Andũ a nyũmba na arata magĩcakaya morĩtie igoti rĩbanyũkie cira wa maobithaa atandatũ arĩa maikirio ngono kũrũmĩrĩra ngero ĩno nĩguo mũthia anake aya matũngio kĩboto kĩao. Nĩrenda kuga nĩ ũndũ wĩna kĩeva kĩngĩ na ruo thĩinĩ wa ngoro kũthikũria kĩronda kĩrageretie gũtumana rĩngĩ na tũtingĩrega kũririkana ciana cietu. Nĩ mwaka ũmwe ũthirĩte kuma rĩrĩa makuire, na mavoya metu nĩ atĩ ũndũ ta ũyũ ndũkonekane rĩngĩ kwĩ mũciari wa wonthe thĩ ng'ima. Ikundi cia gũtetera iboto cia mũingĩ ciugĩte igũtigĩrĩra kĩboto nĩ gĩakinyanĩra amu aira no marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũteithĩrĩria kũmba ũritũ wa cira ũyũ. Tuoka kĩririkano gĩkĩ tondũ twĩtĩkĩtie atĩ no mũhaka tũkorwo tũgĩtetera maica ma binadamu tondũ katiba itũ nĩguo yugĩte. Koguo tũrũgamĩte haha twĩna hinya tondũ twĩna katiba ĩrũgamĩrĩire maica ma o mũkenya o wothe. Koti imekubali kufanya kazi na sisi kama wateteaji wa haki za kibinadamu. Witnesses pia wamejaribu sana kucoordinate na tunashukuru sana. Benson Njiro na mũrũ wa nyina Emmanuel Mutura gũtuĩkaga maikirio ngono nĩ maobithaa ma borithi maceceni ya Manyata nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa kabio, ĩndĩ mĩĩrĩ yao yacokire kuoneka thoko-inĩ ya Kĩbũgũ kilomita 10 kuma barĩa maikĩirio ngono. Ngari ya borithi ĩkuaga andũ engĩ rĩrĩa manyitĩtwe na kwao na andũ engĩ still maĩ kuo ngiuga ũguo, no rĩu gũkorwo nĩ gwatuĩkire ciana igĩrĩ nĩcio irakua cia mũciĩ ũyũ, nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũbewa umakini mũno na nĩgetha mũciĩ ũkorwo wĩna kĩboto na andũ a Kĩanjokoma ona Embu atiranji ona Kenya ona kũndũ kuothe kũrutagwo wĩra nĩ polisi. Riboti ya kĩũngano gĩtarĩ kĩa thirikari kĩa athingati a mawatho yugĩte ikuũ cia anake aya erĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka ingĩ 87 iria ciabanĩkire mwaka wa 2021 igĩcũngĩrĩrio nĩ maobithaa ma borithi magĩtũmĩra binya mũkĩru. Ngĩribotera Inoro TV, njetagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mawĩhia metu.